Asante. Asanteni. Edeganya wake diga. Oh yeah. Ado kama de gaidia yugo. Mada ni vitorogo sio. Kala ide tu tukate. Ndio mwada te. Na mhamu tukate dikamoli gete. Asanteni. Ndoga niguka na kirege tumajuke ona ndi mucerere ni tondu ni ndite mwanake uyu gwitwo Ndegenye na wira uria rutaga na mundu wothe ureka wega atiri undu ungi abatie gwikwo otiga kuhurirwo ruhi
na kwirwo uguo ureka thie na mbere na gwika. Ndegenye ndoka na makwiri ndigukinyite ndona ndikuhota guka. Ndakwira aria twakinya kiama theri kuhota guka. No tumana kamori atumana wake motho niko iguaga njira ya mundu umwe ithiagirwo gutuka manyumireria thi haria nyuma wa njira thie ani ndamera ni ndiratwarithia ngari twarithiai amugerie uria wothe tuguthianga nigetha tukinye ku ona twacererwo tuke guku tono twarugamite haha hindi ingi hindi ogutiari nyumba ekana itiguo ithu muthe Ngai ndaheanite urirai Ngai witu ruhi rwega. Undu wa mbere Ndegenye, congratulations thiini wa history na muturire-ini waku miaka ĩrĩa yothe gutura guku muoyo. Nyumba ya mahiga yonanagia kindu permanent. Rukumo muthe Ngai niakwambia gukuhe indo permanent. Tondu hindi ĩrĩa wahe mundu kindu permanent, Ngai nake abagia gukuhe indo ki? Una tulimenyaga kuria tongora uma. Na ndirakwira atiriri, kuria andu aingi muno makwambia kuga gwika undu wathire. Undu riu ni weka undu uria uhutagia ngoro yao ya Ngai. Ndiamenyete ona ni ndiamenyete ati njira ino niyo njira iria ikenagia Ngai muno. No hindi ndamenyire niyo njira iria ikenagia Ngai piu. Riu ni ona manginegena ngiri ĩmwe mwena uyu na aria angi ngiri 5 manegene mwena uyu, ni menyaga mundu uria wambiriirie wira uyu mwega thiini witu nowe ogoka kurikia. Mwathani witu arogocwo. Riu ni undu wa murata wakwa ugwitwo Muite eko ni oketu kaginya haria uri igwa na wagutha mukuri no mutungu tumenya na wakinya ni tondu wa murata wakwa ugwitwo Muite. Gwenda kuga atiriri, ungienda kumenya rucio rwa mundu ni rukorwo rwi rwarie, Ngai ambagia kumwikira maundu maneneo. Ni andu aingi muno na twambirie guthukuma tene matari mahota gwaka nyumba cia mahiga. No uyu ni tondu wa kugerera wendo-ini wa arata na Ndegenye kugia na kioneki kinene ati no uhote gwakira mundu nyumba ya mahiga na wendo akite. Urakienda hena nini na mabati ni hindu urambirie kugura. No menye mabati urambirie kugura kwa ruiro mabati tuliona. Na ndirauga uguo nguconore, ndirauga uguo njugi atiriri, handikitwo mutikaheneke, Ngai ndanyururagio, kiria mundu ahandaga nikiagethaga. Itiguo riu nie ndigatuika surprised hindi iria ngona Ndegenye akite kimationate kinene, ndigatuika surprised tondu kiria mundu ahandaga no kiekaga atia. Mbeca ici Ndegenye ni ungiekithirie Muite mathabu no mwire ihire ketugerere gacira gaka reke twake kanyumba ka rumu ka mabati na uke tuhoe mabati ukuria kwa Ruiru na matuhe tondu watha. No ni tondu wa umuronire mwake nyumba ya gutura ino nginya tuona turia tugoka twa Muite ni tukaugaga baba witu anyititwo guoko ni Ndegenye ni mahotire gwakira cucu na umuthi nyumba iyo yakirwo ni wenu. Muite haha tiho mwisho wako, ona cucu wanyu haha tiho mwisho wake. Ngai ni akuheana indo nyingi muno tondu tha ciake ni nyingi. Koguo nie no njage ciugo nyingi kwenda kwaria umuthi uguo muthenya muritu muno no tumu haha no niwe no turathi memorial service ya mundu gwitwo muini witu witagwo Muhiko haria Bruce Prince na uma wa Ngai ni ati no ni MC. Rimwe ni njigua ni ndigagwo kana gwitinaria hanini na hindi iyo nake Ndegenye ndakurekaga huhie nginya he thimu kahurira arafu tugacoka